Karibu baba. Mathaa-inĩ ma kĩroho kĩa ũmũthĩ nĩguo bũrũri ũkĩrĩirio nĩ riboti cia kũhurũka kwa ũrĩa warĩ president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Daniel Toroitich arap Moi, ũrĩa ũkuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ thutha wa ndwari ya ihinda. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ President Uhuru Kenyatta kũrĩ bũrũri akĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa Moi, augĩte Moi ahurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa andũ a famĩlĩ yake mauma nake nginya ndagĩka yake ya mũthia ya kũhurũka. Mwĩrĩ wake ũcokire gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Lee kuma thibitarĩ-inĩ ya Nairobi, kũrĩa atongoria kuma ngathĩ itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo kũnyitanĩra na bũrũri harĩ gũcakaya Moi. Ũgitĩri naguo ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nĩ mbirarũ cia bũrũri itongoretio nĩ mũnene wacio Samson Mwathethe ũrĩa wĩkinyirie gũkũ tene. Gũkũ maabitha GSU nao maigĩte ũgitĩri rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mocarĩ ya Lee. We have viewed the body. What we are saying now is not really a comprehensive statement. We will issue one later once the family have met. And I would like to thank all Kenyans for the concern and the support that they have given my family. I would, from this family, I would also like to thank and appreciate the President of the Republic of Kenya. I'm really touched, and it's unbelievable that we have lost the old man. President Moi was a God-fearing president. He was one of the best political organizers. Indeed, he was a teacher, a mentor, a family person, and a man who loved peace, particularly for the sake of our children. Moi ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95. Nĩ gũtũũra aririkanagwo ta president ũrĩa watongoririe kwa ihinda iraya mũno gũkũ bũrũri-inĩ kwa mũigana wa mĩaka 24 thutha wa kuoya wathani kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta mwaka-inĩ wa 1978 nginyagia mwaka-inĩ wa 2002. Thank you so much, and we will be updating you. We will not keep you in the dark. We will be updating you so that you know exactly what is going on and what the schedules and the protocols will be. Kumana na gĩkuũ gĩake, President Kenyatta nĩ athanĩte bendera ciothe icurio nuthu mũringoti wabici-inĩ ciothe cia thirikari kumagia ũmũthĩ nginyagia mũthenya ũrĩa Moi akahurũkio. Hĩndĩ ya kumagario kwa Moi akaheo mathiko ma kĩbũrũri ũndũ ũmwe na bendera ciothe mabarũthi-inĩ mothe ma Kenya nja wa bũrũri icurio nuthu mũringoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.